Muthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere oritia Kenya gukungwira mambura ma thigũkũ ya Christmas na njĩra igwete matekwĩingĩrania na maũndũ mangĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Mahinda maya nĩ mũtũririkanaga rĩrĩa Jesu Kristo aciarirwo, na koguo kũrĩ Akristiano othe tũngwenda makorwo maiyũrĩtwo nĩ thayũ na gĩkeno magĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya 2025. Andũ memenyerere, ningĩ andũ magĩkena makĩmenyerere ũhoro wa gũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũcokeria Mwathani ngatho. Atongoria kĩũteti magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na mũrunawe wa Mathioya Edwin Mugo magĩtĩtĩrithia bata wa arĩa marĩ kũgayana na arĩa matarĩ. Na rĩngĩenda kũria andũ nĩ atĩ tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gũcelebrate thigũkũ thĩinĩ wa wendo na kũnyitanĩra, na thaithe arĩa na ithuĩ twĩna ũhoti tũgerie kũnyitanĩra na arĩa matarĩ na ũhoti na arĩa mena cio, tondũ this is a period of giving. Arĩa mena cio ũrĩa ciaku neighbor nake ũkamũikĩria kanyamũ, in the spirit of Christmas, in the spirit of brotherhood, sisterhood, andũ magayane kĩrĩa mena kĩo. Ona niĩ ndona time between now na mweri 31 nĩngũhota kũgaya thigũkũ ũguo nĩguo tũhote kũhe andũ arĩa matarĩ, nĩngũgeria gũbanga thigũkũ to the people of Mathioya. Oroho no morĩtie matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya Kenya rĩrĩa mĩtino ĩngĩoneka. Na arĩa nao maratũkua ene makagari na makorwo me very careful. Ihenya nĩrĩo rĩthũkagia bara. Na andũ aingĩ arĩa macavĩte nĩ ikuĩria ingĩ cionekaga rĩngĩ mũndũ akĩgeria gũteng'era beyond ũrĩa angĩhota. Andũ makorwo me very sensitive, magĩkua andũ na magĩtwara andũ, na arĩa nao marathiĩ okorwo nĩ ũnyui wa njohi, andũ memenyerere ũhoro wa ũnyui wa njohi, tondũ rĩngĩ nĩ gũtwaraga ngari marĩ arĩu. Because the major causes of accidents nĩ overspeeding, number one. Ĩngĩ nĩ njohi. Ĩngĩ nĩ gũtwara ngari we mũno ũgacũnga ũgakora nĩ umire lane yaku. Koguo no njũrie ndereba makorwo marĩ very extra careful. No twende at least this period ya Christmas tukorwo if possible gũtigũkorwo na mĩtino ĩkũhota kũnina ĩgũkorwo ĩkĩnina ĩkĩoya mĩoyo ya Kenyans mũno. Ningĩ no tũrie matereba o ta ũrĩa mangĩhota mahinda maya kũmenyerera ũtwari wao wa ngari, matware ngari wega mamenyereire, tondũ ti wega hingo ciothe mahinda ma thigũkũ kuonaga nĩ twate mĩoyo ya andũ. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ ũrĩa twaranĩirie naguo ugĩte kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre matikũhota gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ta ũrĩa mamenyerete. Niĩ ingĩhoya matũnyihĩrie mũtũrĩre nĩgetha tũhote kũrera ciana ici. Thigũkũ gũtirĩ mbeca, tuikarĩte o ũguo. Thirikari no nyende ĩgũithie thogora wa mũtũrĩre. Rĩu thigũkũ ĩno ithuĩ tũtiracerekea tondũ maũndũ nĩ maritũ. Iribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.